compare na riu yo ko ndo cenjetie muno ndutinda we post ndo mundu posta akero tofauti ni nini marele we change ndo iko positive na negative ene yona ngine kile tene wayo nema riu ri communication ni ukinyaniria yes na ne kuri nginya ministry ikoragwo every country practically any ministry ragano horo bigie ukinyaniria yes au kwita ni information and whatever ta ministry ya ICT ya mushero yes yani irira hurire nga fine le kaige tene matuko manari hori ndiakoragwo ministry ate ministry kiupe ndiakoragwo department ruguru ministry kina nane yes to a state department yes na ore wekire ministry rugametie muno ndia ha communication yari iri ukinyaniria wa thimu ndio ni gwakire marua kwari speed post ni yake harawari oni magimeni cia speed post yari gari yandikitwo EMS speed post yes eiro ari ukinya rucio ngato bomothe rucio ni kinyete ni kwari ici ngicie to telegram kana telegram ile yandikwa no kale yuginya dot Teu muthuri andikagirwo boy born come home kariyo wakimenya uri kuri uri Githumo mutumia ni ari Githaga yes iyo yari telegram no riu ni gwakire thimu ici cietagwo landline ciarecia Kenya Posts and Telecommunication yekiri twakira ihue Kenya Posts and Telecommunications KPTC yes na ni wona andu meho mathondeka nyaya icio cia thimu to box ni tuho matinda hau thimu-ini ndio matinda hau makanurira andu ao thimu makaria ndege sa yes na ni gukiri andu mari na thimu ciao kiumbe yes mundu na thimu gwake landline ukona waya thimu ni thiete kagwa gwake raini ukite yes igoko gwake muci ndio ni kwa ina thimu ici cia guthiururukia wathiururukia no ngehĩtithanirie nĩ ndĩrĩ na andũ ũrona namba iria wa hinya ndĩrĩ na display ndio etagwo ya mukorogo yes alafu hari uria cianyitagwo muno ni masekretari ya Maslay Queen andu amitagaga na kiande undu ucio wonekera nginya ukire andu album-ini mbica ciao utangia mbica iyo atirete thimu no nginya yes kunyita thimu was prestige ile thimu hindi ya prestige nene muno ona kwa bodi kwaria na thimu yes tata wito the net Margaret ri kabisa kwa huritwo gwe Kodak anyitete thimu ya tona ate Boston na ina kamuka daga Spyro uragucia mundu wa ina landline ri ona itura ri he was an opinion leader mundu randigaini ingirite gwake muci gwake ukahandirwo ikingi ni Telecom wayeka gwaku na nwe hindi ikengi cia KPTC ri ciare cia cuma yes itiari ati miti ni cia cuma na iria itoire po cuma ondere ya rota yes riu ona ici mayoka kuiya gwake baba akurenga wayo na akora mundu ucio ri aitha ni munene gwa thirikari kana ni muborithi wega tu ati no abataranio anytime mucie yes ona waigua raise him by phone mundu na landline gwake ri ona thamaji cia cibu ndathiaga ndangiona Salmon ya gwa cibu you see gwa cibu gutire thimu cibu ka kuu kwa ndumiriri cia githirikari
Watu hi. Sifa we na thimu. Baba ngwira we na thimu. Sifa kwa kabakora gake. Na akinya ku akinya murango-ini akaruta iratu. Sifu. Uzi andaria thamari na thimu icio ri. Wandu ucio ndwakora ni mundu nginya ugiakite mucie wa mahiga. Yes. Itura. Dio we na dog side. Na we raised. We iguru handu. Takwa tata wakabutha kuria karie kiria gakira thimu mundu magoye gwathi gakira kahore thimu Nairobi Chifu akanyita kifoko yake athinekira anje yake akageithia mundu ucio na saluti akerwo thimu niwe oya ikometio hau hello akora urwo ni PC ucoke wite mundu to yote salmon tio mu salmon ona itora neria we namba ya mundu ucio off head yes tagiari ha turera iro ya nyina wa kiroga 791150 ndengiriganira ya isacha juguna hiram 791150 ne atugata community itora igima neria miwe off head ona ngiagirio gwati kundu wauga hura 791150 ndomererie kija muci ugatuma no riu gwethanu yes no icio ciale cia ndo kiumbe muingi wa gathagu ri there was also another class yekinyagiria buthi buthi riu cegagwo ma shopping center ini yes yako ndune ato cicio gumiena yes na buthi ori hare igwo broti ya mundu ucio ri mundu ucio ni ona ta director wa Kenya Post no ona agikumaga andu moka kuhura thimu hau yes ati no ikarire thimu-ini muno ona agipatithagio hao kaigua aretwo ha thimu no ene broti icio ni marituhagira andu muno kwaja wangioni atweni ni maundu ma wendo ni ura misuse a public resource urio ngena ipata hiyo we no wendo indao kiaria wendo kuhana ndanga thimu-ini avdwere mwene wakora atari murang'ari yakoro haria wahituka maheci unirire guoko uko kwa right yako hau yes riu no akora ina laini we nawe no he undu mundu atira buthi-ini ukamenya ni wanena ungi mundu akomire hau akarukia kuru hari kuria kungi ucio ni wendo ni kuhana na time waste thimu-ini yakinyitaga waya nyita waya yacira ni ucio kanyitamo isiru maorire ni rarekire training ya AP ndio kunyita musinga kai kogo twaikania ndikahutio ni mundu ukaigua wero we mwanake ugotinda hau ndio no maciringi urahoroke ndugituigire muno nawe ndekangia rekie magaukureria riu karemwo kwani flavor zikathira yes kwara icio kayo kathimu enge yari I think it was a total scam yetagwo simu ya jamii simu ya jamii waugaga hello nisogua hurira ikarengwo ukero yari thate Ira ndemetia uka kwa bomba iro yes simu ya jamii na ile simu ya jamii mari very strict jana mama kwera mundu wena kibao ndina 15 ile tingihura thiwethe kibao nginya kumwira neni ahuri ndi kibao hataraga I think hataraga second imwe ithano no andu amwe maigite simu ya jamii ri no the was scammer actually andu aria othe mahikirie atumia ao na njira ya kwaria nao through simu ya jamii iko icio irotura ndo yari garama ara mundu uyu uri I don't know what kind of people they were ona uhurirwo thimu ri ni arakaraga you see where akudira na bia woyo coke wari na customer metre ya kuhura bana makija andu makawa incoming call ni ikomi you see incoming ri uyu mwene simu ya jamii ri ndarathukuma yes matia kenaga tu yanete namba ya simu ya jamii ona ria macokagiria mundu ri tariu uhurite kauga sasa
naweza ongea na Shiro. Hii ni simu ya jamii. Okay. Watu natoka mbali. Watu natoka mbali. Mbali sana. Mungu wachana wote dhidi.